Muikarigeti na neva boere agake. Wesanure kano sanuro adako video leakeri. Nairobi nero ero twaraga Muthamberi Nairobi no ndekiawara kware nyingi mauria-ine. Nagutire ureragia ni ungeno iya wakwa. Mutiri moyo wakerimo wetiri magia na mugi. Nakyo kerimo kioega mugi agekega. Rwimbo rũrũ nĩ ngũrũcokera tondũ harĩa hangenagia mũno nĩ atĩ Nairobi nĩ kĩawara no ngĩthaka nginya nĩ ũkũruithio rĩa kerĩ. Atĩ Nairobi ĩno ndĩrĩ itherũ wathaka ũkũruithio rĩa kerĩ. Rwimbo rũrũ rũkenagia matharaũ mũno. Ona ndagĩtarĩ Mũragũri akoragwo arĩ ndagĩtarĩ mũnene kũrĩa mwena wa Kĩrogoya. Na mũndũ ũkũmuona nĩ amũgeithie mũno, nĩ anjĩraga rwimbo rũrũ nĩ arwendete mũno. Na mũndũ ũkuona ndagĩtarĩ nĩ amwĩre harĩa nandarĩirie nĩ harandeithirie mũno. Ona ũtuĩka nĩ acokete gũkorwo ndaroya thimo mũno. Amba ũigue rĩu hau, ũigue haha Nairobi nĩ kĩawara. Na ũngĩthaka nĩ ũkũruithio rĩa kerĩ. Na rĩu ti Nairobi theri, nĩ bũrũri wothe ũtuĩkĩte wĩna wara mũingĩ mũno. Ũngĩthaka ũruithio rĩa kerĩ. Good morning. Ngũririkanie ndĩna ciringi 500 ngũcigania maita matatũ nĩ *236*2#. Kariuki gutinda wero kwerirwo ndikumenya. Na mucio menyago nĩ mũrari ti mũroki. Mũikaikania ũyũ ũrĩ Nairobi ũkwenda ndereba ngũrũ. Ayo ya hetia mokwa kabere ganango. Ino thoko ni andu eri ni amwendia na muguri. Muikarigeti na neva boere agake. Wesanure kano sanuro athako ruithio rĩa kerĩ. Nairobi nero ero twaraga Muthamberi Nairobi no ndekiawara kware nyingi mauria-ine. Nagutire ureragia ni ungeno iya wakwa. Mutiri moyo wakerimo wetiri magia na mugi. Nakyo kerimo kioega mugi agekega. Ukeruka Nairobi. Kerotara ndaigaga gũkorarata. Thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa. Na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ. Mwaria kabuti njokio gwitũ ngenje mĩaka. Ũikwendwo ndĩgũkĩendwo no nĩ wendo thatibate. I love you ciaku cia maeni. Ciathira wendo thire Nairobi tuokire gwetha. No menyethere mendera rĩo na iratathi. Nairobi ĩno ndĩkĩawara kware nyingĩ mauria-inĩ. Na gũtirĩ ũreragia nĩ ungeno iya wakwa. Mũtiri moyo wakerimo wetiri magia na mũgi. Nakyo kerimo kioega mũgi agagĩkega. Mwarimũ Gacanja akoragwo kũrĩa St Paul Gĩkuũ mwena wa Mũrang'a. Ananjĩra akenagio nĩ hau ha wendo third party. Ũyũ mũgwĩti wa baba wĩkũndambũrĩra thiaka. Na ndaiga mbukerwo Kanyĩrĩ Kainia nĩ mwene. Watuĩkire nĩ ũrĩa mũrĩka wa nyũkwa wathira ũgĩkue. Mũrigania ũyũ ngokiuga nĩ mũnyamarario. Kwĩrũgano waroiti athire kũraga mũka. Warũgũ kwarumagia ndarama na mawara. Wenda gũkuithio ndigiri ũgũkuithie gweciande. Na wetha wa gũkũrutokerwo coka twende. Nairobi ĩno nĩ kĩawara kware nyingĩ mauria-inĩ. Na gũtirĩ ũreragia nĩ ungeno iya wakwa. Mũtiri moyo wakerimo wetiri magia na mũgi. Nakyo kerimo kioega mũgi agagĩkega. Na nĩma Nairobi nĩ kĩawara. By the way, kũrĩ makoni gũkũ Nairobi ma njĩra ciothe nginya ma wendo. Nĩwaigua nginya nĩ harĩ wendo third party. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Joseph Kariuki wa Kĩarũtara na njĩra nguhĩ nikara Nairobi na ũgĩ.
na guikara Nairobi na ugi ni kumenya haria maundu mari. Tari wira ni ndiretanire ciringi milioni 1 na mutumia uria ndireteire tiwe namba yake ndiramihitirie na 1 no ni arakiugaga nowe no ni ngucoka hurire bururi wothe ukiguaga tondu gutiri undu kungiuka ucenjie munyaka wene. Na by the way hari kiugo kiragwo ati menya ndugajenjanirie irathimo ni ngucoka hurire nigetha bururi wothe umenye no ucio tondu system ni iramutumeire mbia na system ino gutiri mundu ungimecenjia. Riu nawe hena system no kimenye ni ciringi 500,000 umuthi ona gutuika ni nguigayania nigetha nari umwe akioe matatu ucio ungi matatu nake umwe oe matatu 300,000 ucio ungi 100,000 nake ucio ungi 100,000 ciothe ciatananio ni ciringi 500,000. Good morning. Riu ni thinacara ya kinya na ndagika 26 ngona muhia wa Maina ni hariirie nigetha tumenyithie maria arathie na mbere na gutuhariria kuma hau. Riu tuingire thiini wa magatheti maitu kuringana uria mahana muthenya wa umuthi. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ a Kenya nĩ matetetie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto ĩrĩa aronekana gũtũgĩria wathani wa kũhũthĩra gĩthũri. Makumi ma bamĩrĩ kũhamũrithio kwao kumana na ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩa rũgongo rwa Laikipia, na mũmbunge Winnie Odinga agũtetia atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM akiuga nĩ matete ikinya. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 33 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Ni mitambo ya Inoro FM thinacara riu niwe ino ina ndagika 28 na ni ihinda riega nigetha tuhegurire maria mari thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi. Ndina ngatheti ithatu. Ndina ngatheti ya the Standard. Ngatheti ya The Standard ikandika na ndemwa nene no longer in charge. Na ngatheti ino ndirona ni munene wa birithi we haha gugatuika riu tiwe urakorwo akiuga. Ngatheti ya Daily Nation na yandikite na ndemwa nene 11 billion looted from SHA. Ruru ni rugano rwa kieha, ni rugano rwina thithi muingi, na tondu ndihota kuhotana na thithi uyu muhia wa Maina niwe ugututwara ngatheti ino uria mbeca irario heheto kuria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri rwa SHA. Ngatheti ino tondu ni muhia wa Maina kumimurika ngamiiga kando ngoya ngatheti ya Taifa Leo. Ngatheti ya Taifa Leo nawe kandika na ndemwa nene wa bunge wa bei ya jioni. Aya ni abunge aria akuhurirwo ngengere, aya ni abunge aria kuga tunengere na ithuĩ turi heheto na njĩra nguhĩ. Aya ni abunge matari na mirugamo na aya ni abunge aitu. Ngatheti ino ni iragitwira abunge aya ni abunge akugurwo na thogora wa hwaini, na ni undu wa gitumi kiu speaker ni aramerire kuringana na uthuthuria uria wikitwo makiria ma nuthu ao matigacoka. Ni nguoya ngatheti ya The Standard. Ngioya ngatheti ino ya The Standard ni wega nguhe uhoro wa ma ati umuthi no kinya njitanire mbia ciringi nuthu milioni no nguigayania hari andu atatu. Ni hari mundu umwe kwamukira 300,000 ungi 100,000 na 100,000 na hari koroma wamukira imwe cia ici. Riu tukianjia magatheti o ya thimo yaku nigetha wamukire 300,000 cia mbere iria ndirehoka ngwitanira ndagika ithaa rimwe kuma riu ta thaa 1:30.
koguo ya thimũ yaku ũthi harĩ star 236 star 2 hash na ithaa rĩmwe kuma rĩu wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo na mũnyaka. Mũthenya wa ira mũndũ andireteire ciringi nuthu milioni kana milioni ĩmwe tibio rarĩ mũhotani nĩ ndĩrahĩtirie namba nĩkĩo ũraiguire tũtiratwaranaga wega na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Mũhotani hasa no kinya tũmũmenye na nĩ ngũmwĩtĩra nĩgetha ona nĩwe ũratũmĩirwo mbia tondũ system nĩwe ĩtũmaga star 236 star 2 hash. Gatheti ĩkandĩka na ndemwa nene no longer in charge. Rũgano rũrũ itanaruoya ngwamba gũthi harĩ rũgano rũngĩ, rũgano rwa mwanya mũno, rũgano rũrangenia, rũgano rũrũ rwĩ karatathi ga kanana. Gatheti ĩno ya The Standard ĩrauga andũ erĩ nĩ marĩkĩtie rĩu gũthiĩ igoti-inĩ na andũ aya ũmwe wa wetagwo Tony Gacoka. Tony Gacoka nĩ mũmemerekia wa ihinda iraya kana nĩ mwandĩki wa mohoro wa ihinda iraya na nowe mwaria wa kĩama gĩa KANU, na mũthuri ũngĩ nĩ mũthuri wa ikĩro cia igũrũ mũno wa ũtonga wa bũrũri nake wetagwo Frederick Ogora. Aya erĩ nĩ mathiĩte igoti-inĩ rĩa Milimani kuga shares cia Safaricom itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩendio na bei ya gũtemanga. Gatheti ĩno ĩratwĩra atĩ aya mathiĩte makoiga igoti-inĩ shares cia Safaricom iria irendio na ciringi 34 no ciume gatagatĩ-inĩ ga ciringi 70 nginya 80 harĩ oro share. Kuga atĩrĩrĩ, thirikari kana bũrũri ũyũ nĩ ũgũte ciringi bilioni 250 na njĩra nguhĩ makauga shares ici thogora wacio nĩ ũcoketio thĩ mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ mathitangĩte cabinet secretary ũrĩa ũhutanĩtie na kĩgĩna kĩa bũrũri, magathitanga rũhonge rwa Communication Authority, Competition Authority, Attorney General, Safaricom yenyewe na Vodacom. Nĩ maugĩte atĩ Safaricom nĩwe ĩkoragwo ĩgĩthũkũma mbia nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ hotaga gũthũkũma kĩndũ ta ciringi gatagatĩ ka bilioni 18 na bilioni 20 oro mwaka, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũtirĩ ũndũ kũngĩũka share ĩkorwo nĩ ciringi 34 na yagĩrĩirwo gũkorwo arĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na 80. Rĩu marenda wendio ũyũ wambe ũrũgamio nginya ũtheri ũkorwo ũkĩoneka. Nĩ marauga atĩ njĩra ĩno ĩrahũthĩrirwo kwendia wa mbere ndĩrĩ na ũtheri. Namba 2 magakiuga atĩ gũtiakorirwo na public participation, na namba 3 nĩ marauga atĩ gũtiakorirwo na evaluation kana andũ arĩa marakorwo mahoigĩrĩire mũno ũhoro ũyũ o makĩruta wĩra marĩ kando. Na njĩra nguhĩ rĩu thirikari nĩ thitangĩtwo nĩ ũndũ wa kwendia shares cia Safaricom hatarĩ kĩharĩro. Rũgano rwa mbere no longer in charge. Gatheti ĩno ĩramũrĩka rũhonge rwa birithi. Rũhonge rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo na mathĩna matiganĩte, na gatheti ĩno ĩkoiga rĩu mũnene wa birithi titawe ũratongoria rũhonge rũrũ. Gatheti ĩno nĩ mũrĩkĩte ndeto ĩno na njĩra nene mũno mũno makĩria kĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gatheti ĩno nĩ ĩramũrĩka wa mbere ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire mũru mũno kũrĩa mwena wa Wĩtima, na Wĩtima nĩ kũrĩa mwena wa Othaya. Gatheti ĩno nĩ ĩrandĩka na ndemwa nene ĩkoiga atĩ Gachagua we mwenyewe arĩa mahũrĩirwo kanitha-inĩ na gũgĩikio tear gas na nginya bathitora kana gũgĩkorwo nginya rithathi nĩ ĩraikio, ĩkauga nĩ atarĩirie wega nĩa makorirwo magĩka ndeto ĩno. Gachagua nĩ oigire mũndũ ũmwe nĩ mũbirithi netagwo John Maina na mũno makĩria oĩkaine ta Birash. Birash marĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Peter Wainaina Kabuga, na yerĩ makoragwo marĩ arĩa magitagĩra mũmbunge mũtumia wa kũrĩa mwena wa Murang'a wĩtagwo Betty Maina. Nĩ kũratuĩka kana Gachagua nĩ oigire aya erĩ nĩo matongoririe borithi, nĩo makomandaga borithi oro ũndũ ũmwe na Mĩitũ, na Mĩitũ ĩno nayo yatongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ambrose Manyeki kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Gachagua nĩ atarĩirie akiuga aya mambire magĩcamania kũrĩa mwena wa Kamunyaka. Kamunyaka nayo ĩrĩ Mathĩra
kwa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mathira ũgwĩtwo Eric Wamũmbi. Ngathĩti ĩno ĩkauga mambire gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa briefing kana nĩ gũtarĩrio kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere yao oro ũndũ ũmwe na breakfast na njĩra njega mambe megagũre wega matanathiĩ kũrĩa kĩbarũa kũrĩa mwena wa Wĩtima Ũthaya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ rĩu nĩ thikũ ya gatatũ kuma ũndũ ũrĩa wonekire ũtheri-inĩ na gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩratacũkio. Ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka wega mbica cia andũ arĩa monekire kuo. Ta rĩu harĩ obitha ũmwe ũrũgamĩrĩire kana ũhutanagia na Betty Maina, mbica yake ĩ hau. Nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Wainaina Kaboga, mbica yake ĩrĩ hau. Nĩ harĩ bloga wĩtagwo Ambrose Manyeki, mbica yake ĩ hau. Na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ĩkoiga kwĩna thĩna mũnene mũno rũhonge-inĩ rwa birithi, na kũringana na mũtarĩrio ũmwe kana mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ ma birithi, gũtirĩ operation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ birithi. Birithi ici ingĩkorwo irĩ na nguo cia mũciĩ. Aroiga atĩrĩrĩ, the issue of plain clothes officers spotted during the church attack, no police officer is permitted to carry out an operation in civilian clothes. Na rĩu aya nĩguo mekire. Nĩ kũragĩtuĩka rũhonge rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩhahũra mũno na mĩario. Ta rĩu mũnene kana mwaria wa rũhonge rwa borithi etagwo Mũciri Nyaga, nĩ kũratuĩka nĩ acagũraga ciugo na ciugo cia kũhahũra mũno no ciĩko igakorwo nĩ iraga. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa mwena wa Nandi Hills kwĩrĩgĩte gũtharĩkĩrwo na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yathakaga puru ĩkagũthwo yagũthagwo tarĩ nyoka, nĩ oigire atĩrĩrĩ mwaria wa borithi atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgũkorwo the NPS, National Police Service, is appalled by what has been depicted and unequivocally condemn such barbaric behavior. Nĩ ũraigua ciugo kũritũha, which has no place in a civilized society. Nĩ atarĩria akiuga the Inspector General has personally reviewed the disturbing footage and ordered comprehensive and swift investigation. Rĩu ngathĩti ĩno ĩkoria swift karĩ thikũ cigana, comprehensive karĩ ndagĩka cigana. Rĩu gũgagĩtuĩka mũnene wa birithi no akorwo atarĩ na hinya mũiganu wa gũkorwo akĩmũrĩka ndeto ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie na gwethana na Inspector General wa borithi no ndĩna mũnyita tondũ aratuĩka ona ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Inspector General wa borithi aratuĩka Japan kũrĩa athiĩte maũndũ ma kĩwĩra. Na angĩkorwo arĩ Japan na ndeto ĩno nĩ ĩrahanĩkire kũrĩa mwena wa Wĩtima Ũthaya, ndeto ĩgatuĩka nĩ ndeto ngarie mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ koretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na gũgatuĩka atĩ andũ amwe a arĩa makorirwo magĩkomandi borithi matirĩ na hinya ũcio. No anao andũ aya marĩkia kũũrio, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo bloga ũmwe wĩtagwo Manyeki nĩ aroiga atĩ we ona ndarĩ Ũthaya mũthenya ũcio, no etagwo Habire Chege arĩ MCA, naugire we ona ndarĩ kuo, na ona WhatsApp status yake nĩ ĩronania we arĩ Ruiru mũthenya ũcio, agakiuga ndarĩ kuo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ambrose Manyeki ũyũ nĩ bloga akauga atĩ we gĩtũmi gĩa gũkorwo nĩ aranyitithanio na njĩra ĩno nĩ tondũ we nĩ kuhanĩrĩirie mũno na women rep wa Murang'a, na namba 2 nĩ ara support William Ruto gũkorwo agĩcagũrwo rita rĩa kerĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ arakiuga atĩ nĩkĩo kĩratũma akorwo agĩethwo.
Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ndeto makĩria kauga nĩ harĩ mũthuri ũmwe nake warĩ kũrĩa mwena wa Wĩtima wĩtagwo Theuri wa Wanjirũ. Theuri wa Wanjirũ akoragwo arĩ DCP coordinator, kĩama kĩa DCP nĩwe coordinator, na nĩ arauga atĩ andũ acio mekaga ũguo nĩ amonire na nĩ amoĩ na nĩ makoragwo manyitanĩte mũno na mũmbunge mũthure wa mũrũgamĩrĩri wa atumia mwena wa Mũrang'a Betty Maina. Nĩ arauga atĩ we ũrĩa onirio ndarĩ ona tondũ nĩ arutirwo nguo onendaga kũhakũrwo. Theuri wa Wanjirũ arauga they stripped me and threatened to castrate me. Nĩ ndeto ĩna kĩeha kĩingĩ mũno mũno mũno, na gũgagĩtuĩka rĩu ndeto ĩno ĩgĩkwo na ĩkĩoneka nĩ ĩronekana hatharani tondũ ngari iria ciarĩ hau nĩ ngari ĩmwe ya birithi GK 756X na ningĩ ngari ĩngĩ ya Namu Sacco. Ngari ya Namu Sacco yarĩ KDR 467N na ikĩonekana Namu, na wandũ wa kũrĩa Namu nĩ kuga Nairobi Murang'a Sacco. Hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩrora ndeto ĩno nĩ maugĩte ngari ciao itirahutania na ndeto ĩyo, no hĩndĩ ĩrĩa mbica ciarutirwo nĩ makorirwo magĩtigithia ngari ĩno wĩra kana ĩreherio barabara KDR 467N, oro ũndũ ũmwe na ndereba wayo wĩtagwo Paul Njoroge Ndegwa ndangĩtwara ngari ya Namu Supreme Shuttle Limited. Rĩu morio nĩkĩ gĩatũmĩte na inyuĩ mũkorwo mũkiuga ngari cianyu itiarĩ ho? Moigire atĩ ndereba ũyũ nĩ ambĩte kũrega na akoiga we ndarĩ kũu, no mũico kũragĩcoka kũramenyekana nĩguo. Na njĩra nguhĩ birithi ĩ handũ haceke na birithi ĩno ĩraruta wĩra na njĩra ngariĩ mũno. Rũgano rwa mũthia na njĩra nguhĩ nĩ atĩ kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha, na nĩ kĩgomano kĩa ambunge. Mũthenya wa ira Speaker wa bunge ũgwĩtwo Moses Wetangula nĩ araugire atĩ ambunge gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ 56% nĩ ambunge matagũkorwo magĩcoka wĩra, na gĩtũmi nĩ tondũ ona wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta nĩ wĩra ũtaraingĩrana. Ngakorwo nĩ ndatiriha ngathĩti ĩno ya The Standard, nake Mũhĩa wa Maina rĩu atũtware ngukumio ĩrĩa nayo ĩmwe ya iria nene mũno cionekete ica ikuhĩ kũrĩa mbia heheto ngathĩti-inĩ ya Nation. Akĩoya ngathĩti ĩno ngũririkanie ndĩna ciringi nuthu mirioni, ngwanjĩrĩria na ciringi 300,000 kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu, kĩndũ thutha wa ndagĩka 48 kuma rĩu, na njoke heane 100 na 100 kĩoe thimũ yaku rĩu. Wĩre Ngai akũrathimĩre 300,000 cia mbere, ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩ *236*2# macio mangĩ rĩu ũtigĩre Ngai. Good morning, thaa ĩmwe na ndagĩka 43. Mũhĩa wa Maina Ninacera na ndagĩka 43 mwarimũ. Nĩ takuga thaa ĩmwe ya gĩtigaria ndagĩka 17. Asante sana nĩ gũtũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, na niĩ ndoya ngathĩti ya The Daily Nation, na ũhoro ũrĩa ũgũkorwo hetwo ritũ mũno karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia ngukumio ya ciringi bilioni 11 ciĩtwo kuma kũrĩ mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Tamenya mũndũ ũrĩa ũroigire bilioni 11 nĩ ndĩeheto ti ũngĩ nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Aroiga mbeca ici ciairwo gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa SHA yarugũririo, na mweri-inĩ wa kana mwaka ũcio ũrathirire wa 2025, hamwe na arĩa marorotwo nĩ gũkorwo magĩkuruhana na ciĩko ici cia kũiya mbeca cia SHA nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Na kũrĩ na audit kana mathabu marekirwo marathuthuria ũrĩa marĩhi ma SHA makoretwo magĩkinyĩra thibitarĩ, na haha nĩho haronekeire ciringi bilioni 11 nĩ ikoretwo ikĩrĩo heheto. Karatathi ga kana nĩho rũgano rũrũ rũtabũrũkĩtio, na ndathiĩ karatathi-inĩ kau gakana ndakora waziri ũgwĩtwo Aden Duale haha kĩaria na nyũmba ya mohoro kana ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Aroiga kũrĩ na ciringi bilioni icio 11 cikoretwo cirĩtwo nĩ andũ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Aroiga nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkũrana atĩ ungumania ũyũ ũrakuruhania mũno thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nginyagia thibitarĩ iria nene ciĩtagwo referral,
na ona thibitarĩ cia mĩceni kana thibitarĩ cia makanitha onacio nĩ irorotwo harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mbeca kana gwĩtia kiremu cia maheni kuma kũrĩ arwaru. Mũndũ gwĩtwo Duale aroririo ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtagwo Mafia House. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩikaro kĩnene kĩayo gwĩtagwo Afia House, no nĩ ũndũ wa ngukumio gũgagĩtwo Mafia House. Na mũndũ gwĩtwo Azili Duale nĩ ahithũrĩtie atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgomeire SHA mũno nĩ andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, marĩgĩtarĩ oro hamwe na maabitha kiriniki makaihũria fomu cia maheni, na niho makoretwo magĩgĩbora mbeca kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ta rĩu kũrĩ na thibitarĩ imwe kũringana na Waziri Duale aroiga atĩ atumia arĩa othe mathiĩte gũkorwo makĩheo ciana maheagwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Akaiga macio nĩ maheni ona nĩ mũgarũ na nginyagia ndariri ikoragwo iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Aroiga nĩ nginyagia gũkorwo kũrĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru cia kuonania mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana nĩ akorirwo agĩthĩnjwo. Ta rĩu kũrerĩkana kũrĩ na andũ amwe mathire thibitarĩ, mũndũ arĩ na kamũrimũ kanini ga kũheo ndawa cia ruo ainũke, no nĩ ũndũ wa ũrĩa mandagĩtarĩ makorokeire mbeca cia thirikari cia SHA, mũrwaru akerwo nĩ aheo gĩtanda wodi na agakoma. Ndegũkoma mũthenya ũmwe, agakoma nginya kiumia kana thikũ cigana ũna nĩguo mbeca iria thibitarĩ ũcio kũrĩhwo nĩ SHA ikorwo ikĩongerereka. Aroiga Waziri Duale aroiga kũrĩ na mathirĩ maingĩ mũno makoretwo kũrĩa maretio nĩ thibitarĩ na maingĩ nĩ ma maheni. Rĩu kumana na ũtuĩria ũrĩa ũrekirwo, kũrĩ na andũ 18 arĩa nĩ hamwe na marĩgĩtarĩ na maabitha kiriniki 22 marĩkĩtie gũkorwo makĩrũgamio matingĩingĩra thĩinĩ wa portal ya SHA kũihũria kiremu kana fomu iria mũrwaru akĩihũragĩrio athiĩ thibitarĩ nĩguo SHA ĩcoke gũkorwo ĩkĩrĩha thibitarĩ. Aroiga kũringana na ũtuĩria wao nĩ ũronania marĩgĩtarĩ a matirĩ hĩndĩ ĩngĩ magacoka gwĩtĩkĩrio kũrigita arwaru kũhũthĩra mũbango ũcio wa ũrigitani wa SHA, na kũrĩ na thibitarĩ 61 iria iragĩkorwo igĩthuthurio kumana na ngukumio, na nyingĩ ciacio nĩ nĩ marĩkĩtie kũmenyithia kĩama kĩa marĩgĩtarĩ KMPDC nĩguo gwĩthuthuria arĩa makuruhanĩte na ciĩko icio. Cihau karatathi-inĩ kauga kana karatathi ga gatano ndathiĩ ho nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthũrimwo kwa mĩhaka. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mũthenya wa ira kũhetũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo wetagwo Triple E Erastus Edung Ethekon nĩ iranĩrĩirie atĩ gũtirĩ na ihinda rĩa kũrora mĩhaka tũtanathiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wa mbere kũringana na Ethekon aroigire no nginyagia mahũthĩre ithabu rĩa ndari cia andũ kana census iria ciekirwo mwaka wa 2019, na kũrĩ na icigo cia kũrĩa rũgongo rwa bũrũri gwathirwo igoti-inĩ na gũkĩrĩkana ndari iria ciekirwo kũu ti nginyanĩru. Ũguo IEBC kwa ihinda rĩrĩ ndĩngĩthũrima mĩhaka, kĩrĩa mangĩka no gũcenjia marĩtwa ma icigo mbunge. Aroiga watho kana gatiba ya bũrũri yugĩte kũrĩ na icigo mbunge 290 na wodi makĩria ma 450, na icio itingĩgĩcenjio tondũ irĩ watho-inĩ. Kĩrĩa mangĩka no mararamirie mĩhaka kana wodi ĩmwe ĩrutwo kuma gĩcigo mbunge kĩmwe ĩtwarwo kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ. Nĩndamwona hũrĩtwo mbica haha karatathi-inĩ gaka ga gatano, thutha wake harĩ na mũtumia wĩtagwo Annie wa Ndĩritũ, nĩ ũmwe wa makamishina a kamĩtĩ ya IEBC. Ndacoka thutha karatathi-inĩ ga gatatũ, ici nĩ ũhoro wa kĩeha wa famĩlĩ ĩmwe kũrĩa ĩrĩa mũrutani na nĩ mwendwa wao arakorirwo akĩũragwo. Aretwo Stephen Musila, ararĩ mwarimũ thukuru-inĩ wa mũthingi wĩtagwo Hulugo kũrĩa mwena wa Garissa. Mwarimũ ti Stephen nĩ akorirwo akĩhithũkĩrwo nĩ arũi a gĩkundi kĩa Al-Shabab mũthenya wa iyo, makĩũragwo marĩ hamwe na cibũ kũu mwena wa Garissa, na kũrerwo kũringana na rũgano rũrĩa rwandĩkĩtwo haha mĩeri mĩigana mĩthiru kana mĩaka 2 mĩthiru, mwarimũ ũyũ nĩ abekorete hatĩka-inĩ ahonokire gĩkuũ ciarera.
na nio hindi yo ari na miaka 35 ari intern kana thiete gwibundithia uhoro wigi urutani kuria mwena wa Garissa. Hindi iria ito icia wikinae ciokire mutumia wake aretwo Lea Musili ariti na ngatheti ino akoiga marakorirwo makihithukirwo thukuru-ini mari hamwe na arutani angi cihaha ndeto ciakiha ni gukora murutani uyu mutumia wake na twana twao twiri turia aragitigire ni uhoro wake hamuno. Ndathie karatathi-ini karatathi ga mugwanja na nĩ ciĩgiĩ kũhithũkĩrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Kũrerwo Gachagua kĩrĩa kĩratũma arongorerio mũno na kũhĩtwo nĩ thirikari, akĩhĩtwo nginyagia nĩ maabitha borithi oro hamwe na ikundi cia nyanake, nĩ kuonekana arĩ na ngumo nene mũno na nĩ mũndũ ũrarũmĩrĩrwo nĩ atongoria aingĩ na mũno kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ. Ciĩko ici mũno kũrĩa mwena wa Wĩtima kanitha-inĩ wa Angirikani nĩkĩo kĩrehete inegene mũno. Mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP ona nĩawerĩga gũtharĩkĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Kariobangi na nĩ thutha wona wa kĩama gĩake gũkorwo kĩhotanĩte na gĩkagĩa na ma-MCA atatũ mathurirwo Kariobangi, kũrĩa Kisa East mwena wa Kakamega na Narok Town hĩndĩ ya ithurano nini cia mwaka mũthiru, na kũrakĩrĩkana ngumo yake gũkĩringithanio na Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya na atongoria angĩ. Rĩu marakiuga Gachagua kuonekana nĩ akoretwo akĩhũrĩra gĩthũri ũrĩa warĩ mũnene wake William Ruto nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩratũma hĩtwo na njĩra nene, na kũringana na mũthuri wĩtagwo Joseph Kaguthi aroiga ngumo ya Gachagua nĩyo ĩramũrehera thũ icio arĩ nacio. Karatathi-inĩ kau ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ndĩrathiĩ hiũkĩte kũhiũka mwarimũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ithaa rĩikaire, no he rũgano ndona rwakĩha mũno karatathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti ĩno ya Nation rwa mũthuri ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Mombatha aretwo Murad Mbarak. Mũthuri ũyũ kũrĩ mĩaka ĩna mĩthiru nĩ atharĩkĩire mũtumia wake na akĩmũraga. Amũragire na njĩra ya ũnyamũ kũmũthecanga na kahiũ. Ta igue makĩrĩa moranirie. Kũrerwo mũthuri ũretwo Mbarak nĩ akoretwo agĩkania mũtumia wake, na mũtumia ũcio maciarĩte nake ciana 6. Mũndũrũme ũyũ nĩ wa mĩaka 40. Akamũkania ndakae kũingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu wĩtagwo Instagram. Na thutha wa mũtumia kũingĩra mũtambo-inĩ ũcio wa Instagram, mũthuri ũretwo Mbarak nĩ arakarire mũno, na kũrĩ tarĩki 19 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 itũra-inĩ rĩa Majengo kũrĩa mwena wa Kilifi, mũthuri ũyũ oire kahiũ mbere ya ciana ciake 6 agĩthecanga mũtumia wake na kahiũ na akĩmũraga. In fact, kũringana na mwena wa thitango ũroiga mũtumia ũcio ambire kũrutwo nguo ciake ciothe mbere ya ciana, agĩcoka agĩthecangwo na kahiũ, ciana ciĩroreire na andũ a itũra arĩa mageragia kũmũhonokia mũtumia ũcio makatharĩkĩrwo na kahiũ kana gũkorwo makĩonio kahiũ nĩguo matikamũhonokie. Na mwena wa thitango ũroiga igeria inene mũno rĩa mũndũrũme ũrĩa arĩ gũtigĩra mũtumia wake nĩ akua na nĩ gĩa gũkinyanĩire nĩ akuire. Rĩu nĩ aragĩthire igoti-inĩ cira wake ũgĩtirihwo, na aroigire nĩ erirĩte mũno, aroiga igoti rĩmũtuĩre kĩoho kĩa mĩaka mĩnini, no mwena wa thitango ũrenda atũngio ihera iritũ kuma na njũragano ĩyo. Mwarimũ tũthiĩ page 15 ya ngathĩti ya Nation. Nĩho katuni karĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ Thingira wa Iregi, na gũkũ Thingira-inĩ wa Iregi hena mũrugi wĩho nĩ mbici. Ũyũ nĩ William Ruto, arugire mboco na icio irio cia mũthenya, na mboco nĩcio aragaya, na nĩ araria koiga atĩrĩ turenda kura milioni 3. Andũ arĩa maragaĩrwo mboco gũkũ nĩ andũ a ODM. Nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Oburu Oginga nĩ arũmio mboco na gĩciko, hena ũrĩa wĩna hĩa cia ng'ombe nĩ Junet, hena Wanga, hena Abdul Swamad, no kũheo maraheo mboco, nake Musalia Mudavadi onake no arũthĩrĩirie haha, no gĩbakũri gĩake tondũ ndakĩrĩ kĩama gĩtirĩ kĩndũ. Nĩyo ngathĩti ya The Daily Nation. Asanti. Nĩ wega mũno, mboco ici nĩ irio cia nda, na hi narĩ korwo twahota gũkorwo tũtigũkĩgũrwo irio cia nda. Rĩu ciatigaria ndagĩka 6 nĩguo cihande wega thaa 1. Ngũririkanie nĩ atĩ ndĩna mbia ciaku na nĩ ciringi 500,000, no iria ikwamba gũka mbere nĩ 300,000 narĩ korwo wacietha, tondũ thutha wa ndagĩka 30 nĩ ngũciĩtanĩra *236*2# wamũkĩre 300,000.
Mugambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩ njĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria.